Arĩmi arĩa matũraga marĩmagĩra mũtitũ wa Kahũrũra makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kũheo mĩgũnda kũrĩa mĩtĩ ĩtemetwo, no rĩu mwĩhoko wao nĩ ũhingĩte thutha wao kũgaĩrwo mĩgũnda ĩno nĩ maobithaa a KFS. Arĩa magĩte na mũnyaka wa kũgaĩrwo maugĩte rĩu nĩ meharĩirie kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ nĩguo mahande mĩtĩ na mamĩra mate hamwe na irio iria mekũhanda. Ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarĩa baroti na ndarĩa mwena wa 4Z. Ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩria kwa KFS nĩ gwĩtĩkĩria tũrĩme tondũ matanya marĩa tũrakoragwo mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ maũndũ mothe twendaga kũrĩma gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrendaga na ndakena mũno andũ othe marĩme. Nĩ matũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno makiuga rĩu nĩ mekũgĩa mawĩra nĩ amu hau kabere maraikarĩte o ũguo kuona nĩ makoragwo mehokete mũtaratara ũyũ wa thirikari wa ũrĩmi wa mĩgũnda ya mũtitũ. Twaheo mĩgũnda wega mũno nĩ twaheo wega na thayũ tondũ tene tũheagwo ũru mũno no ũmũthĩ nĩ twaheo na thayũ mũingĩ mũno. Rĩu tũkũrĩma tũhande mĩtĩ nĩguo ona ithuĩ kĩrĩa tũkona mapato mega waru nao thirikari magateithĩka na mĩtĩ na ithuĩ tũgateithĩkĩra oho nĩguo tũhote gwethera ciana citũ. Akĩaria hĩndĩ ya ũgai ũyũ mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Nyeri Esther Mugo augĩte mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ na arĩmi magunĩke oro kũu. Ĩndĩ kũrĩ ũguo kũrĩ na mwaho ũmwe wĩkĩrĩire nganja mũbango ũyũ ũkiuga ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa CFA kĩwatho makĩũria KFS kũrũmĩrĩra watho wa ũramati wa mĩtitũ ũkĩnyitanĩra na arĩa mariganĩtie nayo. Paris yarĩkia kũhingũrwo kũringana na watho wa establishment ya plantation ĩtuĩkaga Community Forest Association nĩo mabatiĩ gũ-supervise na KFS ĩgakorwo ĩrĩ overrule marĩ supervisagwo no. Kĩũria kĩu kĩagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ CCF. Nĩ twenda thirikari ĩingĩrĩre tondũ gwekwo maũndũ maungumania no ndĩmetire maungumania na tũtirĩ akenu na nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga hatirĩ na waragania na kana nĩ mwaheana nĩ mĩgũnda nĩ yaheanwo kana ndĩnaheanwo nĩ ũhũthũ yage gũkĩrĩmwo tondũ nĩ tũrenda right sheet. Mĩhang'o ya ũheani wa mĩgũnda thĩinĩ wa mũtitũ wa Kahũrũra nĩguo aikari mahote gũkorwo makĩrĩma kũrĩa mĩtĩ ĩratemetwo nĩ wakorwo ũkĩrĩkĩrĩrio nĩ rũhonge rwa kũramata mũtitũ nĩruo KFS itanya inene rĩa thirikari arĩ makorwo makĩhanda mĩtĩ kũrĩa ĩratemetwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mũtitũ-inĩ wa Kahũrũra, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwanĩki.